Njuguna Wanga ndarora kigeria kwa kia mathago na ni mathaa maria tukorwo tugicemania thiini wa ndereti ya Ng'ondu na ikaro mucii wa Kameme TV na maundu maria tukorwo tukiaririria ni ukimenya ni maundu ma kuhutia ngoro, maundu ma kuhutia tombo, ni maundu ma kuhutia uturo witu na njira ya nginyagia mihuko itu na uturo witu uria wothe tukorwo tugibangite. Ngakuririkania ati tiri ni ho tukorwo tukiria, ni ho tukorwo tugikomana na ho tuthia kuhuruka, na koguo ni kindu gia bata makiria kuri we ukorwo ukigua mugambo uria ngoragwo ngiaria, na ha ni ho tukorwo turikanire, ni ho turicemanagia mwirori wa Kameme TV kakwira okorwo wina woni, okorwo wina kiuria, okorwo wina kindu kingi o giothe ungienda ukorwo gitutumira namba ni 2 kana ukaingira mwena wa rurenda Kameme TV Kenya na TV mwena wa Facebook na Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningi kuri Njuguna Wanga awanyandikira ndumiriri na okorwo migucokeria nigetha tukimenye uria tungigacirithia ndereti ino itu. Umuthi twari ohoro wigie migunda kwaya ukorwo wina mugunda waku no ndwina mbeca cia ukorwo ukigacirithia mugunda ucio na njira ya kurima, ndwina mbeca cia ukorwo ukigacirithia mugunda ucio na njira ya gwaka, haha niho twitaga joint venture unyitaniri nigetha tumenye nie nawe uria kungikorwo tugiteithania. Njuguna Wanga ni gutigira ni ukorwo kiamukira maundu macio na mundu uria ndina kithiini wa studio ni muhurani thiini wa maundu megitiri, na no gutwira ati okorwo na mugunda ucio niki na kitu ikorwo twikana kio jambe no ndimitaga Major na nie geto Njuguna reke ngweithie na no negerie mwirori wa Kameme TV ciigi Major mugeithie. Ni ndageithia mundu ure wothe urerorera Kameme TV na mbere ya maundu mothe tukiambe tucokerie ngatho andu aria na tumahe congratulations atongoria itu aria turathurire recently turi akenu ati githurano kiu ni kirari kiega na kiratwika kionaniriria kia Africa ngima, na icio ni indications njega nginya industry ria turi akenu tondu that will be igukorwo ikindu ona ithuĩ tũgũkĩigua tondu bururi wina thayo, bururi wina utongoria mwega, maundu mothe mothii wa na mbere mathiaga magirite. Ona turaingira horo igi kiria tubangite kwaria muthenya wa muthi no njende tukorwo tukiaria icio cigi guthurano ona njira nguhi ngurie wa mbere oroni igitari ati tondu ni thiko nini tukuma ikorwo igitangathwo, na ningi kuria tongoria toko tugicenjeria niki kinene tukorwo tugiokorwo niki twirigirie kuona gicenjia thiini wa utongoria makiria thiini wa thuguri cigitiri na nyumba. Undu uria nie ni ndironire kithurano kiu gikiega muno tondu uria andu maraumirire merutire, gwicirio nawe ni uronaga nginya andu angi mararutagwo marathiaga makuitwo nigetha mathie magathurane, na guthicoka guthie guthurano-ini kiu ugakora kwina mibango miega muno, ona raini cienene ni irathie na ihenya, na nginya horo ucio ati mundu ahihinya uguo kaigua ukona ritwa riaku riaumira, andu aitu ni maraiguire mena thayo muingi no uria nginya international community rauiga ithurano icio citu ni iraonanirie twina mibango miega, na nginya maumithio mau maraumirire nikio urakorire all over the country ni gitikiriku tondu ni undu urakiri ureyonanagia, na koguo gwiciria mundu wothe wina bata na Kenya ni arona undu ucio ni undu mwega na ni undu ugututeithia thiini wa uthii wa na mbere wa bururi tondu twina atongoria farm na atongoria maramenya mena hinya mahetwo ni Kenyans mekuruta wira ucio, mekuruta wira makimenyaga ati mararutira mwananchi wa Kenya na thiini wa manifestos iria marakiri nacio hindi werari ya gutwirira riu ni hindi ya kuimplement, koguo ni tuguikara tugikimaririkanagia akorwo ta sector ine ito ya real estate ni turina ni twicokaniriirie ta riu hari group tukoragwo nayo ya the real estate developers association, na group hiyo ni undu umwe witu wa mbere turenda gwika ni ku engage na thirikari nigetha tu advise thirikari na tumere haria tuiguaga ati korwo undu ucio no wiko sector itu no yagagire. Ona njira nguhi no nyende kumenya, ona njira nguhi muno no nyende kumenya twita bari no ya real estate ni maundu mariku tugiye ko tukiona tugithie na mbere, ona njira nguhi muno. Tari undu umwe wa mbere
nĩ atĩ ũngĩenda ta rĩu nĩ ũgũkorwo mũbangĩte project njega mũno handũ fulani no handũ hau nĩ harabatara thirikari onayo yũke tondũ we thĩinĩ wa projection iria wĩ nacio nĩ mũkĩbangĩte gwaka nyũmba kana kũgĩa na estate fulani no thirikari nĩ ĩkũbatara ĩthondeke infrastructures iria igũka inyitane na project iyo ta rĩu ta kĩndũ ta barabara kũrehe thitima hau maũndũ ta macio na maĩ sewer line koguo mau nĩ maũndũ atĩ tũngĩenda thirikari nayo ĩgeka kaũndũ karĩa gegũtuĩka nĩ ka support ũndũ ũcio ũreka nĩgetha tũnyitanĩre in the housing of Kenyans. Haya nĩ wega mũno macio nĩ maũndũ megiĩ ũtongoria kana kĩrĩa kĩnene gĩkoragwo gĩgĩtongoria kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtano. Rĩu hena kĩũria niĩ ndĩ nakĩo nĩkĩo kĩrakorwo gĩtwambĩra mĩario itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hena mũndũ iho reke ndĩmũthĩ ndĩmwĩte Njũgũ na hena mũndũ ũngĩ iho igũtoka mau andũ aya nĩ atigire mĩgũnda nĩ aciari ao kana andũ aya nĩ makorwo makĩginyana magĩtigĩra nĩ makorwo makĩgũra mĩgũnda handũ no mĩgũnda ĩno marĩkia kũgũra rĩ kĩnene mangĩka no gũtigĩra ikare hau mone kana nĩ gũkorwo ikĩongerera thogora mone kana rĩmwe nĩ makorwo makĩgĩa na mbeca cia gũkorwo makĩonjorithia thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno andũ aya mangĩteithĩka atĩa nĩgetha tũtigĩre atĩ mĩgũnda ĩno nĩ atiga gũikara ĩgĩberi mĩgũnda ĩno nĩ atiga gũikara ĩtarĩ na wĩra ĩrarutĩrwo nĩkĩ tũngĩka haha twakorwo tũgĩta joint ventures nĩgetha nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũtigĩre mũgũnda ũcio no akorwo wĩna bata makĩria gũkĩra gũkorwo wĩikarĩte ũguo. Very good. Kĩu nĩ kĩũria kĩega na wakĩũria mũndũ ũrĩa wĩ expert thĩinĩ wa field ĩyo tondũ nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũndũ arĩ na mũgũnda wĩ handũ hega mũno no o ũguo rauga ndarĩ na ũhoti kana ũmenyo wa ũrĩa angĩhota ku develop mũgũnda ũcio na nĩ tũnyitanaga nao as a joint venture harĩa mũndũ ũcio egũka tũnengere mũgũnda ũcio tũkanyitana nake tũgoka tũkamba tũgeka kĩndũ gĩtagwo feasibility tũkamba tũgakwĩra mũgũnda ũcio rĩ handũ hau ũrĩ nĩ hagĩrĩire gwakwo kana hatirĩ harakũra enough tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mamĩkaga mistakes mũndũ akahũthĩra mbeca nyingĩ na project iyo ũramĩkĩra handũ hatarĩ harakũra enough rĩu koguo tũgakĩamba tũgeka feasibility tũgakwĩra handũ hau nĩ hega twĩ tayari kũnyitana nawe kana mũgũnda na wana warehe mũgũnda ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũkũruta reke ngũrenge mĩario hanini tũrĩ tũrakinya harĩ mũgũnda wakwa ndwakorwo tũkĩrĩkanĩra nouga atĩ kũrĩ andũ makorwo makĩkĩra project kũndũ kũrĩa citagĩrĩire project ĩyo ĩgaikara mũno ĩngĩakorwo ĩkinyanĩria maũndũ marĩa yagĩũkorwo ĩkinyanĩria thĩinĩ wa area ĩyo ngenda ũnjĩre nĩ mahĩtia ta marĩkũ maya mekagwo nĩ kwa andũ kaingĩ wonaga mũndũ ekĩte kĩndũ ũkona gĩkĩte gũkorwo kĩ haha nĩ ta kana nĩkĩ gĩkorwo gĩkĩte hau kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ ekũingĩrĩra project atekĩte feasibility wega koguo ũgakora project nĩ yakirwo mũndũ nĩ akire nyũmba ĩyo nĩ thaka mũno no akorwo for example nĩ nyũmba ya kwendia gũtirĩ na andũ marenda kũgũra andũ maroka makamĩrorera makona nĩ njega no harĩa yakĩtwo mũndũ agĩgakinya kuo mũndũ akona ena option ingĩ angĩgũra kũndũ kũngĩ kwegega rĩu korwo mũndũ ũcio nĩ okire kũrĩ ithuĩ nĩ tũngĩamwĩrire handũ haha hatikinyĩte hatirĩ harakinya tondũ bũrũri ũthiaga ũnenehete ũtheremete no ũnenehete koguo kũrĩ o hĩndĩ ĩgakinya handũ hau nĩ hagakorwo he prime no thaa ici handũ hau ti prime hagwakwo nyũmba ya mũthemba ũcio rĩu nĩ ũgũthiĩ ũgakora ningĩ rĩngĩ mũndũ nĩ egũthiĩ agakorwo na mũgũnda mwega mũno kũndũ ta Lavington kana kũrĩa kũngĩ agacoka agaka nyũmba ningĩ tahana kũndũ kũu nĩ ihiga rĩa mbate rĩu koguo ningĩ andũ acio marĩa mangĩgũra kana gũikara nyũmba cia na kũu nĩ andũ marenda nĩ andũ maramena maica marenda kũringana na kĩrĩa twĩtaga Maslow hierarchy of needs bata wao to nyũmba nĩ nyũmba thaka nĩ nyũmba ndĩku wega ĩna tũmaũndũ tũna akorwo nĩ ũhoro wa servant quarters ũguo no ũngĩũka gũthagũthe nyũmba o hau ũcoke ũmĩgũthe rangi handũ ha rĩngĩ nĩ tũ-involvaga interior designers nĩgetha nyũmba ĩyo to rangi ĩna tũmaũndũ ĩkangĩtwo nĩgetha ĩgathakara koguo maũndũ mau mothe nĩmo
nitu ki advisaga na kana riu twe involve in project iyo ugakora undu ucio no wagia na difference tari rira turaka kundu ta ku ukona ni twikirire nyumba yo ga swimming pool ni twikirire club house andu thiku ici ni mendire ina gym nyumba icio irio na lift koguo andu acio makaigua maisha mau ni magaruruku na andu ni makoragwo andu aria riu me kundu ta ku me kweingi me willing kuruta mbeca mone uguo cia gukorwo cikinyanirie kiro icio riu kuri kundu kungi ningi kwi middle income na kuo mundu ucio ndarenda maundu maingi arenda okanyumba ngi afford koguo nayo kamiaka nayo ya muthemba oro ucio tariu ni hari twakaga na guku Kiambu Road na hatandu tana haria Rwaka ugakora o nyumba ni uramenya target market andu aria urenda kwenderia kana gukakomborithia mea ko ni kuga hena fata ukorwo mundu akirora fata wa handu hau ni feasibility twenda kumenya ni umagikorwo magikara handu hau na hakurite na ikiro kiriku ni very important in fact ona ndogo twajuguna no make andu amwe tunyitanaga nao tutinyitanaga ati tondu matire na mbeca no ni tondu ni marenda an expert in that line nigetha mundu ucio kindu kiria mugunda ucio waku umirie na maximum potential igakorwo ati no unlock the potential fully handu hoka ugaga hey ino nyumba twakire nyumba ya gorofa 4 na kundu guku ni kungiakirwo gorofa 20 kindu take ni wega muno ndugo tugicokeria ikereka ria keri tuteterithie wega riu unyitaniri mutaratara ucio ni uriku matho maria makoragwo ho no ria andu maiko makigunika gwa tha ici eka tukorwo tukihumuka hanini ngorwo ngitariria mundu witagwo Quest kindu gitagwo Maslow hierarchy of needs ni kuga ati ndina mahau ni akorwo agithirukirwo hanini thutha wa kahinda tari harihu mwirori wa Kameme TV ni ngucokereria ni wega muno mwiroreri wa Kameme TV ukorwo kinyitanira na ni thiini wa ikereka ria keri ria ndereti ya ng'undu na ikaronga kuririkania namba ni 212 kuri ria ungienda gukorwo agitwandikira ndumiriri nini kana ona kuingira mwena wa rurenda ni Njuguna wa Ng'ang'a hakwa ni mwene kana Kameme TV Kenya Facebook na Twitter koguo then tukorwo tukiamukira woni waku ndumiriri yaku na tugakorwo tugigucokeria kuringana na wendi waku ririkana kinene ithe gukorwo twi haha ni undu waku no muthi thiini wa studio ni na mundu gwitwo Major tugakorwo tukiria horo igi kindu tureta joint venture ni kuga ati unyitaniri wa andu eri ni hena kiria ndina kio we hena kiria wina kio ithori twacemania hena kiria tungiko tugiteithia makiria tugakorwo tukiaria horo igi feasibility ni kuga kurora uria handu hatari hari andu marenda nyumba ciao cikorwo na lift Major ni ukorwo ngiuria cio ni ariku no tha icikiri ngenda kinene ni wira mwirori wa Kameme TV angenda gukorwo thiini wa rurenda haria ukorwo agikwamukira mundu angikorwo angienda kunyona ithwe office citu ikoragwo haria Westlands haria kurigania na Standard Chartered headquarters ucio no wa makinya ni wa rurenda Facebook internet Facebook ni gutonyita na Twitter handle ya Kings Pride na ni tukoragwo na onani mwenyewe ungienda kunyita ni ukuthie David Karau na riu ningi no tukiri na kindu gigwitwo website ambaye ni www.kingspride.co.ke ni wega wina mamwiroreri ku angigo ena fata nawe ni okora kwamukira ku ni gutwamukira ku na riu ningi undu ungienda kugweta ni ati twina event nene muno eroka mweri 8 mweri wa 9 reke tumakorwo tukimakaribisha riri twaje tumanegeria cige joint venture tukiambura man tukumanegera horo igi igongona riu asante ngenda kuria horo igitagwo joint venture unyitaniri uyu turakorwo tukiuga turakorwo tukiona mundu ena mugunda hena maundu maingi muno marabatarika hau hena horo igi ataramu tona nginya andu angiti ati matari na mbeca marenda gukorwo na mutaramu hau uguo umuthi ndara tumurike uyu tari na mbeca cia gukorwo agiaka kindu kinene kana ndangihota gwaka kiria angiririria hau uguo ni ndoka ndamunia mugunda ni mwakenio ni mwarora hari uri nitwamenya kana ni gwa kurima kana ni kuria tungia kana kiria tungiaka kumania na hau twike atia
kumanagia na hau ri riu ne tuingiragia experts yakwa magoka magatuhe makaruta proposal ya ati riu handu hau no twake nyumba ya gorofa inyanya ya nyumba cikuma nyumba ciganona na mbeca iria ingi cost ne bia ciganona magathie tugathie nginya ati profit iria riuma atia na igakorwo ithuĩ tukoragwo turi andu very fair tondu tugaga profit sharing igukorwo 50-50 riu koguo tweka mathabu macio ugakora ati muico wa uhoro tugakwira tondu tutikwenda nawe uingire tuike ni urika mathabu maingi iyo twikaga ogukuonia tu muico wa uhoro turakuhe nyumba cigana koguo tugoka thiini wa nyumba ko turaka nyumba ni tuge nyumba 60 tugakirora tukona ni nyumba cigana wagirire kuheo koguo tugakuhe nyumba icio na tukandikanira ati riu we wi mwene mugunda we ni wa relax maundu maria mangi mothe gucorithia nyumba icio gucitwara gwa kanju gwika nema na guciaka mbeca iria iribatarikana in icio tondu nako no urithie vengi vengi no iri kwira nawe wikie ciaku riu we ndugetio we wi landowner wira ucio wothe ni witu na ni twikite uguo na andu aingi ugakora mundu arari ona mugunda peke yake na nduramuheaga onaki agacoka agakorwo mundu ucio ni ageire nyumba ciake inyanya nyumba ciake 10 na ni iramuhe kuma 500 mweri ukona mundu ucio ni araigua aiganire na mundu mukenu uguo ni mugunda tugane taito mugunda uyu ri wina taito ya mundu ni kuga wandikitwo na Njuguna wa Ng'ang'a riria ndakwa ndetikira inyu mukorwo mugiaka iguru wa mugunda ucio na twarikane ori tukugayana ri taito ni iracenjerio kana na ritwa ria kimonimoni ni ndita Njuguna wa Ng'ang'a ndirakorwo ngiri rights ciakwa cia ukorwo ndi mwene mugunda ucio mugunda riu wona woka naguo ri twaingira joint venture tuthondekaga nyamu itagwo special purpose vehicle kana ni ta kambuni tukagia na kambuni gukorwo shareholding yaku na itu tuga transfer mugunda ucio into that company na noyo muico wa uhoro riria turituona kwenderia andu makenderio shares in that kambuni iyo twakwa tukiandikithia iyo twandikithia riu koguo ona korwo ni special purpose vehicle will always have to be there tondu ni uraigua ni ugakendia ni ugekira subleases cia andu riu koguo muico we ona ko nduri undu ndura contribute anything uri o mwene nginya riria nyumba ici ikarika ciarika riu tugutransfer nyumba ciaku nawe ugitransfer aria angi aria magurite tugutransfer onawe so it's a joint ownership aya mwaka uyu mwaka ri tuge woete plot yothe ya 50 by 100 ni ndarari na gaplot nyumba ni ciakorwo cigiakwo ni kuri nyumba iria ci gorofa ya thia iguru nyumba ici tukigayana ri turagayana physically nyumba ino niyo yakwa ino niyo yaku na turagayana atia njoe cia mwena uyu wewe cia mwena uyu kana harathi atia hau nyumba thiini wa uria tugikorwo tukienderia watho wa Kenya ni ukoragwo wi mwega muno thiini wa sectional ownership ati ni uririkana uria andu maugaga ati ni ndirenda gutharia nyumba yakwa koguo we nyitirira wi haria thi riu watho ni protectete ati wako nyumba we wi gorofa ya kana wina taito yaku gorofa yo ya kana no uria wi haria thi nake ari ona taito yake na kwi maundu structurally utangihutia kuringana na watho ucio riu koguo nyumba wona yako mundu uyu mwene mugunda ena option ya kuga ni ngwenda kanyumba karia gagacumbiri ni ndi mukuru ngwenda ka floor wina choices tondu ici ingi ni gukendio kiondio itagukorwo wi muguri wa mbere basically kiuria kingi inyu mwina kambuni mwina mbeca mungihota gwaka ni ndina mugunda ndina mbeca ingihota gwaka inyu ndu ni muronekana ta mwina mbeca ri niki kiagiria mugure mugunda muga tuko tukiandikanira nigetha tunyitane thiini wa mugunda niki kiagiria mugure mugunda kiu ni kiuria kiega muno tondu ta ithuĩ tutiguraga migunda most of the times tondu mbeca ici watuhonokeria pase twanyitana nawe nituge mugunda waku ringi no wa milioni 50 milioni ici 50 ri handu ha gucioya thie ngure nacio mugunda ri nguka ndicikie mugunda-ini waku koguo vengi ri tondu ni kwendaga njikie milioni ciakwa 50 nigetha ihe
iria ingĩ citigarĩte rĩ nĩ ndaikia mbeca icio hau no ingĩ cikirie kũgũra rĩu ningĩ nĩ ngwambĩrĩria gũ-struggle kũrĩa nguruta ici ingĩ koguo angĩkorwo nĩ wenda gũkorwo ũgĩka project nyingĩ at the same time tarĩu ithuĩ twĩna project kuma already right now projects iria ongoing twĩna project ta 6 korwo twenyitithirie na ka project o kamwe korwo nĩ kũgũra twagũrire no korwo tũngĩrĩ na project kana ici 6 citingĩrahota gũkinyanĩra haya andũ nĩ andũ na andũ nĩ mathiaga magacenjeria maũndũ gatagatĩ-inĩ mũndũ akwĩra nĩ ma nĩ twarĩkanire nawe no nĩ ndakorwo ngĩcenjia rĩciria rĩakwa ũrĩa tũrabangĩte rĩ tiguo hau naho hathiaga atĩa tũkĩgeria kũhinga ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa mwaga kũiguithania hathiaga atĩa wa mbere nĩ mũkoragwo na agreement ĩmwe ambaye nĩ binding however kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ atĩ mũkorwo na ona mũkĩingĩra gũcaina gũtirĩ kĩndũ wĩhithanĩirie mũndũ ehithĩire tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ acenjie mind nĩ ũngĩmenya later nĩ ndĩrahenirio no angĩkorwo ũndũ ũcio wothe ũraigĩrĩirwo metha igũrũ ũrathiĩ na akorwo nĩ ta cost of construction ona ũngĩthiĩ ũrie ũkana u ona akorwo nĩ igũtigana itingĩthiĩ mũno ũtingĩrathiĩ na ũrĩa yumaga ĩgĩkorwo yumaga ĩgĩkorwo ĩno yumaga ciringi 100 ũgĩthiĩ wĩrwo nĩ 110 rĩ hau nĩ ũramenya nĩ within no ũngĩthiĩ wĩrwo nĩ ciringi 10 rĩ nĩ ũkuona nĩ ndahenirio rĩu koguo disclosure nĩ koragwo kĩndũ kĩa bata mũno koguo nĩ tũgeragia mũno mitigate maũndũ marĩa mangĩrehe conflict na nĩkĩo kũrĩ andũ makoragwo na joint venture materanaga kuma the word go we ũkona nyũmba cigana maugaga nĩ tũgeka mathabu handũ hau rĩu handũ hau no hagĩe na conflict tondũ nĩ ũkorio ũragũrire thimiti gũkũ nĩkĩ handũ ha gũkũ na wĩna raithi no rĩu haha tũkoragwo twĩ very clear we wona nyũmba cigana koguo we ona tũkĩambĩrĩria nĩ ũraikara ũĩ atĩ icio nĩkĩ nĩcio ngona kuma harĩa mbere no rĩu kũngĩgĩkinya handũ gĩtuĩke nĩ gũkĩritũhire mũno rĩ gũkĩrĩ watho tota wa Kenya ũrĩa constitution ĩkiugĩte rĩu ona inyuĩ hakĩrĩ o maũndũ marĩa mwekire atĩ mwaheanire na kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata mũno nĩ ũguo ngugĩte mbere gũkorwo atĩ hena complete disclosure tarĩu ta ithuĩ tũkorete hĩndĩ ciothe tarĩu ona ũguo ngugaga ũhoro wa function ĩyo twĩnayo ona joint venture andũ arĩa angĩ nao twĩnao na joint ventures elsewhere no magoka nĩ marociona koguo tũtikoretwo twĩna incident nĩ njiguĩte andũ angĩ haha na harĩa no ithuĩ tũtikoretwo na incident nĩ wega mũno kĩrĩa ingĩenda rĩu na ndagĩka ya mũthia nĩ ũroe mwĩrore wa Kameme TV ona kiugo kĩa mũico ũmwĩre kĩrĩa ũrenda gũkĩmwĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩambũra hema mũthenya wa ũmũthĩ thengio mũno Njũgũna mwĩroreri ngwĩciria nĩ waigua na ũngĩenda kũmenya mũno makĩria ũhoro-inĩ ũcio no ũnjarĩrie namba yakwa nĩ 0722 53 12 ndĩmĩcokere 0722 reke tũkorwo tũkĩmerengera horo mwena wa rũrenda na tũmenye harĩa mwagĩcemania ũrĩa ingĩkiuga nĩ atĩ no nyende kũ-invite andũ mũthenya ũcio twĩnaguo mweri 8 mweri wa 9 harĩa South B hena project tũra hand over na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakorwo tũkĩonania maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũgĩcokia andũ akwa tondũ nĩ tũkĩrĩ na andũ aingĩ makĩria 20 nĩ magakorwo kũu makĩheana magĩcokia ciũria ciothe andũ mangĩkorwo makĩenda gũcokerio ndĩna mwĩroreri wa Kameme TV nĩ akoragwo na matũ na nĩ akorwo akĩigua na nĩ agĩkinyia mũthenya ũcio nĩgetha mũkorwo mũkĩrĩkanĩra mwĩroreri wa Kameme TV niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ndinĩ maũndũ mangĩ ingĩenda gũkorwo ngĩongerera njeci yakwa nĩ ndakorwo ngĩmĩarĩria wega na biũ ona rũciũ no mũthenya reke tũcemanie Ngai akũrathime na akũgitĩre na atigĩrĩre atĩ nĩ harĩa wakorwo ũgĩikia ciringi yaku ĩgakorwo nayo ĩgĩcia ĩngĩ na ĩngĩ nĩgetha na rũciũ ũgakĩona gĩa kũrĩa na maica maithe na mbere nginyagia mũthenya ũcio Ngai arokũrathima.